President Kibaki. Kumana gina haha kuri ona maundu mangĩ nyingĩ maragithie na mbere ndenda ndimutware emwe kwa emwe nginya kuria wabici cia IEBC kuria Anniversary Towers kuria nake mwandĩki wa mohoro mundu gwitwo Haron Njoroge wa Maina abikite kabe ni ndamenya Secretary General wa kiama kia Azimio wa coalition ya Azimio, Secretary General wa kiama kia UDA na ni makirikitie gwikinyia cikaro-inĩ icio cia IEBC. Gatho nyingi muno mundu gwitwo Haron Njoroge ni ndona we stand by muno wabici-inĩ icio twire ni atia kurathie na mbere kuma mwena ucio. Thengio Njenga toguo atarire twiguko wabici-inĩ cia commission ya IEBC na nĩ mũcemanio ũrĩa ũrathie na mbere ũgĩtongorio nĩ mũikarĩri gĩtĩ wa commission ĩno Wafula Chebukati, mũcemanio ũrĩa ũrehete hamwe ciama cia kĩũteti na ngwatanĩro ya ciama kana ngwatanĩro cia ciama cia kĩũteti nĩgetha gũteithũrana kĩriga kĩa watho kĩrĩa kĩrĩho igũrũ rĩa no ũgakorwo kana ihinda rĩrĩa rĩbatie kana ciama cia kĩũteti ibatie gũkorwo ikineana marĩtwa ma andũ arĩa megũkorwo marĩ anini a arirokia a federa aya neo na gĩthũngũ metagwo running mate. Na nĩ Njenga nĩ ũkũririkana commission ya IEBC ĩkoretwo ĩkiuga atĩ ihinda rĩu rĩgathira mũthenya wa aramithi ciama ciothe o mũrirokia wa federa aneanĩrĩtwa rĩa mũndũ ũrĩa arenda akorwo arĩ mũnini wake kũrĩ commission ĩno gũgĩkinyĩria mũthenya wa aramithi ya mũthenya wa oke. No ciama ici cia kĩũteti na gĩcio igakorwo inyitĩrĩire atĩ arirokia a federa a ciama ciao mabatie kuneana marĩtwa mao gũgĩkinyĩria tariki kana gatagatĩ ga tariki 28 mweri ũkĩte wa gatano na tariki 6 mweri wa gatandatũ. Rĩu makauga matingĩbatarania kũnengerana marĩtwa ma andũ arĩa maratanya makorwo marĩ anini ao na hĩndĩ ĩyo mao kana marĩtwa macio makorwo manengeranĩtwo gũikinyĩria aramithi ĩno hĩndĩ ĩyo mao magacoka maneanwo ona kũrĩa mũthia-inĩ wa mweri wa gatano na kĩambĩrĩria-inĩ kĩa mweri wa gatandatũ. Ũguo makauga nĩ mabatie kũheo ihinda hĩndĩ ĩyo makirehe marĩtwa mao acio arirokia a federa nĩguo mabatie gũkorwo makirehe marĩtwa ma arĩa marenda matuĩke anini ao. Ũguo rĩu gũgagĩkorwo na kĩriga kĩu IEBC ĩrauga atĩ ibatie kureherwo marĩtwa macio gũgĩkinyĩria aramithi nĩgetha ĩkorwo na kahinda kega ga kũmathathaũra kũmathuthuria. Ririkana IEBC no nginya ĩthuthurie ĩmenye mũndũ kana nĩ akinyanĩirie gĩthomo kĩrĩa kĩbatie, tondũ ũririkane Njenga mũnini wa mũrirokia wa federa no arabatara gũkorwo arĩ gĩkĩro-inĩ kĩmwe na mũrirokia wa federa. Na ũguo nĩ kuga atĩ tondũ ũririkane mangĩkahota gĩthurano ucio mũnini wa mũrirokia wa federa niwe president ucio kana ucio kuhota gĩthurano agĩtuĩka president, mũnini ucio wake niwe kana agĩtiga gũtuĩka president mũnini ucio wake no agĩtuĩka president. Ũguo gĩkĩro nĩ kĩmwe kia mũrirokia wa federa na mũnini wake. Rĩu IEBC ĩrakiuga ĩrabatara kũnengerwo marĩtwa macio gũgĩkinyĩria aramithi nĩgetha ĩgĩe na ihinda rĩa kũmathũrima akorwo nĩ gĩkĩro gĩa gĩthomo ĩhote gũthiĩ honge-inĩ cia gĩthomo bũrũri-inĩ kwaranĩria na honge icio nĩgetha honge icio cimenengere maratathi ma mathomo ma mũndũ nĩgetha ĩhote gũthuthuria ũhoro wĩgiĩ ungumania, ũhoro wĩgiĩ clearance iria ciheanagwo nĩ rũhonge rwa DCI na maũndũ ta macio. Rĩu IEBC ĩgakiuga ĩbatie kũnengerwo marĩtwa macio tene ũrĩa nĩ kuma aramithi ĩno ĩroka nĩgetha ĩgĩe na ihinda rĩa gũthũrima andũ acio mbere ya gĩthurano rĩu ũmenye ĩrahanyũkania na mahinda na thikũ, nĩ tondũ gũgĩtigarĩte o thikũ nini Njenga mbere ya gĩthurano. No arirokia acio a federa kana ciama cia ũteti cikauga gũtirĩ hĩndĩ mũnini wa mũrirokia wa federa angĩthũrimwo mbere ya mũrirokia wa federa. Na ũguo makauga nĩ o marona mabatie kũnengerana maratathi kana marĩtwa ma anini ao gatagatĩ-inĩ ga tariki 29 mweri wa gatano na tariki 6 mweri wa gatandatũ. Na rĩu kĩriga kĩu gĩothe Njenga nĩkĩo gĩgĩũkĩte gũteithũranwo haha mũthenya wa ũmũthĩ mũcemanio-inĩ ũcio, na
mucemanio uyu urari wikwo muthenya wa ira uratirio ni undu wa macakaya maria maragithie na mbere ma President Kibaki kana Kibaki na thutha ucio riu mucemanio ucio urakiraririo muthenya wa umuthi niguo urathie na mbere tha icio gitongorio ni muikarĩri-gĩtĩ wa Chebukati gugutariria ati ni tuonete murugamiriri munene wa ngwatanĩro ya Azimio One Kenya Raphael Chuju ni arikitie gwikinyia ni tuonete mawakiri a Azimio magitongorio ni wakiri Paul Mwangi na ni tuonete ona kinyagia mwandiki munene wa ngwatanĩro ya Azimio One Kenya Junet Mohamed ona kene kinyetie o hamwe na mwandiki munene wa kiama kana ngwatanĩro ya Kenya Kwanza Veronica Maina ona kene kinyetie na atongoria a ciama igeta chama cha kazi Moses Kuria ni arikitie gwikinyia na atongoria angĩ a kiama gĩa Safina ona ni mekinyetie na angĩ aria riu magikinyetie na mucemanio ucio niguo urathie na mbere kwa ihinda riri no njenga andu aria makoretwo maki kana kiama kia uteti kana ngwatanĩro ya uteti ĩrĩa ĩkoretwo ĩkĩũria kiu muno nĩ ngwatanĩro ya Azimio One Kenya ni tondu kiama kana ngwatanĩro ya Kenya Kwanza tutiri turaigwa makiurangia ciuria icio uguo no ni tugugitanya hihi tukigwe kuma kuri mwandiki wa Veronica Maina kana ni maiganĩire kana ni atia o mareciria guthie na mbere na hihi mucemanio ni tugwicoka tweterere ati ukirika ni ugukorwo na maumirira hihi maria megugituhe na maria mekuheana kuri bururi kwa ihinda riri mucemanio ucio rathie na mbere guku thutha wakwa kuri no gitiri ithuĩ twambĩte kũigwo nja hanini nigetha mucemanio ucio rike tugucoka tuthomerwo maumirira ma mucemanio ucio uria maiguithaniria na guthie na mbere ni mwerekera uriku ukuoyo uguo niguo kuhana njenga kuma guku nyumba-inĩ ya Anniversary Towers wabici-inĩ cia ABC na ni ngatho nyingĩ muno Haruni ni njui ni tugukorwo tugicoka kuri we kahinda gatari kunene niguo njui mucemanio ucio githii kurikirira ni ugukorwo gitwira ni atia kurathie na mbere na hihi ugikorwo kiaraniria no mwe kana eri atongoria cio me kundu kou gwa kahinda gaka kumanagia na haha ndimutware imwe kwa imwe nginya kuria Othaya kuria nake mundu gwitwo Wambui wa Macharia ari Wambui niwe wikuo twire ni atia kuhana. Yes gakorwo gikihuthika na kuria igongona ria mathiko muthenya wa Juma rigagikorwo rigitabanĩrio hau kiroko ni tugutariirie mwiroreri wa Inoro TV ati muthenya wa umuthi ni gutanyitwo gukorwo na maundu maingi maria magukorwo magithie na mbere thiini wa tauni ino ya Othaya o meharĩria-inĩ magutigirira ati muthenya wa Juma kana muthenya wa gatano ugikinya maundu mothe ni marikiriire na korwo muhuri wa mbica no akonie ndenda ngonie kiharo giki kia approved uria maundu marathi na mbere na ta uria urakiona ni ati maabitha a borithi kuma honge-inĩ itiganĩte makiri kundu guku gutigirira ati maundu mothe ni maratwarithio na njira iria yagiriire na ni urona ati kwa ihinda riri mihango ya kuiga hema ni yambiriirie anake mari wira-ini guti o magithie na mbere gutigirira ati hema no ni yakorwo ikiambwo muthenya wa muthi na muthenya wa rucio ni urona guku kuri na iti iria ikirehetwo cia ageni aria magagikorwo magigikinyia guku muthenya wa kiumia muthenya wa Juma hindi ya igongona riu ria mathiko na no wega ngumenyithia ati tiga haha kiharo-ini giki kia approved guku barabara-ini itiganite andu no kurathie na mbere na guthondekwo na ihinda ritari haraihu haho guo hekwarite ngari iria iragithie na mbere na gukirehe indo itiganite no kirora thutha wakwa ni ukuona ati ona kuri na rori iria irathie na mbere na gukirehe indo tarami muthanga tiri kuri na matingatinga marathio na mbere na kwenja barabara na gutigirira ati ni magithondeka o ati ona kungiura gutingigikorwo na thina munene wa ndoro na hari uguo ni urona hari na itinga rirugamite itinga riri riratheria barabara iria inyitithanitie barabara ya guka kiharo giki na barabara iria igithiete mwena wa thibitari ya Othaya na uguo niguo maundu maikaire guku kiharo-ini na
maabitha ogitiri ririkana mihang'o ĩno ĩrathiĩ na mbere na gũgĩtwarithio na mbere kana kũrũgamĩrĩrwo nĩ maabitha a mbirarũ arĩa magĩkinyĩtie kũndũ gũkũ na arĩa mambĩte hema gũkũ gũgĩtigĩrĩra atĩ igongona rĩrĩa rĩgatabanio gũkũ nĩ rĩa gĩtĩo kĩrĩa kĩagĩrĩire President Mwai wa Kibaki mũthenya wa Juma. Na gũcokia thutha hanini mũthenya mathaa mangĩ nĩ tũkũrũraga taũni-inĩ ya Othaya na twakorwo tũkĩona kũrĩa ũguo CDF muthenya wa ira nĩ kũragĩkorirwo gũkĩrehwo ibuku rĩa kwandĩkĩrwo kana rĩa andũ gũkorwo makĩandĩka ndũmĩrĩri ciao cia macakaya, no ũndũ nĩ atĩ gũtikĩrĩ na raini ĩrĩa nene gũtikĩrĩ na raini nene ũrĩa ũngĩgĩciria ya andũ atĩ no magĩkorwo meyumĩrĩtie na njĩra nĩ tondũ mũthenya wa kiumia andũ meciragia atĩ ibuku rĩrĩ nĩ rĩgũkorwo rĩkinyĩte na hĩndĩ ĩyo nĩguo andũ meyumĩrĩtie gũkĩrora kana rĩrĩ kuo nĩgetha makorwo makĩheana ndũmĩrĩri yao ya macakaya, nĩ tondũ gũkũ mwena wa Othaya andũ marathiĩ na mbere na gũcakaya njamba yao marĩ mĩciĩ-inĩ yao nĩ tondũ gũtirĩ na kanya ga kũingĩra mũciĩ-inĩ wake. Noho Maiko ngũmenyithia atĩ no tũgũthiĩte gwake mũciĩ na twakorwo tũgĩkĩona mĩhang'o ya meharĩrĩria no ĩrathiĩ na mbere o ta ũrĩa gũgĩkoretwo gũkĩonekana, no na kũu mĩhang'o ĩno ĩrarũgamĩrĩrwo nĩ maabitha a mbirarũ arĩa maragĩkinyirie gũkũ mũthenya wa ira, na ũrĩa tũmenyithĩtio nĩ atĩ ona mĩhang'o ya gũkĩenja irima nĩ yambĩrĩirie mũciĩ-inĩ gwake itũra-inĩ rĩu rĩa Kanyange. Michael, na nĩ ngatho nyingĩ mũno nĩ tũrona meharĩria no maroka wega na maũndũ nĩ mathiĩte wega piũ. Nĩ njũĩ Wambũi tũgũkorwo tũgĩũka kũrĩ we mahinda kwa mahinda tũgĩkĩmenya nĩ atĩa gũgĩikarĩte kuma mwena ũcio wa Othaya. Mwandĩki wa mohoro Wambũi, hatirĩ handũ tũtarĩ na andĩki a mohoro handũ hothe bũrũri ũyũ warũma, na nĩ tũgũkorwo tũkĩaranĩria nao tũkĩigua mawoni matiganĩte kuma kũrĩ a Kenya magĩcakaya gĩkuũ kĩa mũthuri ti Mwai Kibaki. Tũgĩthiĩ na mbere mheshimiwa o hanini ngũrie ũndũ wĩgiĩ marĩa tuona magĩthiĩ na mbere kũrĩa Anniversary Towers, tondũ ona tũgĩcakaya tũtingĩtiga nyingĩ marĩa maragĩthiĩ na mbere thĩinĩ wa bũrũri ũyũ. Kũratuĩka no nginyagia deputy presidents kuma ciama cierĩ UDA na mwena wa Azimio makorwo manĩmĩtwo. Ndiũĩ kũringana na watho ũrauga atĩa na no mũhaka andũ makorwo maneanĩtwo by Thursday no ĩgũka? First ni harĩa hetagwo kalakuna ka watho, because twĩna specifications cia rĩrĩa candidates magĩrĩirwo nĩ kũneanwo, which is very clear. No haha hangĩ hena ka gray area rĩu na to president ni ona ndingĩũrio ona governor, yes. Because you see mũndũ acagũrwo arĩ tigiti, so he mũndũ ũngĩkĩrwo deputy president no kwenda gũcagũra mũndũ president utigane nake. He mũndũ ũngĩkĩrwo deputy governor ono ũkĩenda gũcagũra governor utigane nake. Koguo niĩ ndingĩũrio haha he watho ũyũ tũkũbatara tũtaite wega biũ nĩgetha harĩa wa indicate nĩ warũgama president ũkaheo maximum ya mĩeri 3 ũrũgamie deputy president waku. Ako nĩ warũgama governor ũkaheo very short period we indicate nĩgetha twanjie kũmwanalyze mũrĩ inyuerĩ. Rĩu harĩa tũthiĩte rĩ tukĩenje kũheo deputy president tuko twaingĩra gatagatĩ ka inegene rĩa siasa, ona andũ matigũkorwo na opportunity ya kuanalyze deputies wega ũrĩa tũkoretwo tũkĩanalyze presidential candidates. Aturikanaga kĩndũ kĩmwe, we are in a situation twanakorwo na Moi wandĩkire over kuma Jomo Kenyatta. Ithuĩ Nyeri county we have seen deputy governor take over kuma governor. Tugĩthiĩ gũcagũrana rĩu nĩ tũgũbatara tũkoragwo twĩ very specific. Turagũcagũra we no ngĩkorwo tarĩ ho twacagũra ũyũ na analysis ĩrĩa tũgũgwĩka we no tũgwĩka mũthuri ũyũ mũrarũgama nake kana mũtumia ũrĩa mũrarũgama nake as your deputy. Huo kalakuna gaka ka grey ĩrĩa gakaratũma atĩ andũ matuĩke no nginya mathiĩ kwa registrar wa political parties, no nginya mathiĩ ABC makamenya haha atĩ kũrĩ na andũ maragucania date cigĩcitirĩ na gucania wa andũ. They're very specific. Mũndũ aramenya mũthenya fulani by second ayo nĩ korwo wĩkĩte kĩndũ fulani kũrĩa arũgama ta independent by mũthenya fulani mayo nĩ kwa mũrĩkĩtie nominations. Icio nĩ specific. Ĩno ĩna gucania nĩ ũndũ hena ka grey area keho kaihĩtwo nĩ kũneana rĩu na mũtetire endaga gũ postpone decisions as far as you can. Yes. Because for as long as you postpone it no ratigwo na kĩharo wa andũ maiganania we no utuĩke deputy president wakwa ndukamake ona no utuĩke deputy president ũikara ũiga andũ umaigananĩtie na for as long as possible nĩgetha harĩa ukauga ũyũ ndakahota gũthiĩ kũndũ. So no nĩ tũgũbatara tũthondeke hau naho nĩgetha andũ makĩrũgama
makarugama tukimenyaga mwarugama mwititi uhana undu fulani tukamwanalyze muri nyweri as individuals and as a package again it wona tamu ino ria yathi no ginya tushoke turore kinya chemistry yadu tutikana gukinya handu ta hatu rakinyire ringi tukinyage tugithi kurikia tamu twina andu me thirikari-ini marorete u you know because whether we like it or not difference ino ya gatagati ka president na deputy president is affecting us it's affecting all of us ni ra affect fururi uri ohana ni ra affect policy uri shira implement ni ra affect siasa cia fururi ni ra rehe jatuka so again tugithie tamu ino ngiri in fact ni he handu ndandikire ngiuga no ginya tuthome very many lessons kuma structures zitu rathondeka twahitukire constitution tukiheana Kenya security of Kenya deputy president which needs to stay yes eo ndio negotiate but then also riu ni ratu have responsibility ya kurani deputy uri kureka te urekirwo hau that is now your responsibility ta mundu uri urekie vote he mundu tungikirwo na ithu turege you know we have to have a right ta vote tukugasha wekira ngani ithu tugugucagura wekira ngani tugugucagura so no ginya tugakorwo na platform cia kuo riu tungikona ka period kara turathi kuheo ku analyze deputy ka period kanini ri hau niho mari hitukagira mundu mwacoka mukaje guthuburana nake later to our detriment hau ri ni no juge ni tufatara tutaiten watho ucio nigetha tugakorwo tukimenya waingirane ko ni warugama ukiaje kurugama ta America mundu akiaje kurugama the period you have for getting a deputy is very small then he akorwo na structure he kudutagire ni ririkanaga dio kana no aturehetere Sarah Palin ni uria ni McCain and you na no igure kinya America morani ala ushu mwamurutako you know there has to be a conversation there must be a way that you understand uyu akira haha no you mwana get a deputy president no atuike president ona rushu so the same analysis the same deep ura turaingira tugathie tukarigira kumenya mundu ya hana ati ona deputy nake no nake agufatara ajeru tigakora tu don't get surprised na droli ya kiuria kiutondo he handu hakinyaga ukona president uria weho kana urenda gutuika president dagienda kuoya deputy president wena gikiro kiiga iguru kana kumugia wabici-ini enda gutuika tu we ukawonekanaga we haha na constitution yuga ndenda gutuma ngagutuma ndaga gutuma ni haku die hana ho kan horauga no nginagia hagia uigiriki uyu ke dengere hau bere bona kinuthie utetini ri first and foremost independaga na mundu uri wigitini giki kiiguru again tugirora muthuri uyu turacakaya ni undu wa gwitikia na haria ekinyitie ndari na thina ni amenyaga it doesn't matter we kiria ethaga ni mundu makiruta wira hamwe ungiririkana agitwika ni mekutana na kijana wa Malwa ri keti mari uteti ni mwena umwe acha kijana wa Malwa ahuruka ri agithia getha Mudia Wori Mudia Wori arega gucoka ri akigira Kalonzo so for him aroraga strategically mundu uri okuginyia haria ndenda guthii in terms of interests akauga ru hahari ni he mundu adikanirie Professor Ndikwa Njohi ure wari personal assistant wa Mugathe Kibaki ogire ati politics is about what you can do now about your interests that ugidirikana gugu higo ciothe kumenya ati it's about nikitugika what is possible now kuhigia mafataro makwa so sometimes ona tukirora atetia marashagura na magishagura na deputy president ugishagura deputy president na izwe weta mundu uri urathi gushagura president ucio no nginya we urie ka package ka ugatho kuri nige kundeithia right nigetha ukakwenderio ri ndukerwa aca uyu ndamurehe nigetha agiko acagura mundu wa gukiraga ukoiga aca ruti gwitikira twendo ko wina mundu wina hinya agiko acagura mundu ukamugia ukoigirwo hau package no we mwega no uyu woya ri ni mugutugia we need to be able to say those things like nyona inyu adu media because rimwe media matukaga wira wao ni ku report gwathio kwerwo yes but you see also ni mugufatara how analysis na citizen mwikaga ugu na inoro ni mwikaga ugu and we need to have that a lot more ndu na inyu mukige na hakiri cia nyucia independent cia nyumu kathota ifidi gikiri ni ya ku analyze ngani wa muna hana atia nigetha andu aregi na ukama provoke yes na magenda meciria tamasho toginya metikani nawe no ma provoke
ngania kweli uyu angĩehera rĩ because it's a reality titi miaka ile twatukaga ati gwiciria munene atari ho ni treason ni tomire hau now you can actually wake up and say no ni tuwe mundu ni athiaga rĩ uyu angĩkorwo atari ho rĩ uyu no anyitithia ni bũrũri kweli then we'll avoid some of the problems that we are seeing ndio meciria maku kinoria utongoria ni we kindu twitaga succession planning na ngwera hau maishime watiga ati order of succession ni kindu important muno ngutumira ni mention uhoro wa America nike tuthi America umuthiri mutongoria wa America ena miaka 80 na kindu na kuringana na uria maundu tondu ku ni ginya publicly ni maroraga health yake makauga mundu uyu ri turona na uria munini wake ri ni mutumia muiru ni muhinde ni wakiri ari senator ati akimuthura running mate umuthi ni moe na aria mekaga probability maugaga the probability is very high mutumia ucio no aingire we kiria we kwathana tam ya muthuru etathirite akio wonaga mena mathina mage special muno na kwe andu mena tuthina tungi ukarigwo turauma nako ni mamenyaga no twathwo ni mutumia muiru muhindi rucio ogwo mheshimiwa uga riu ri guku nikuo riu turendo twicirie ogwo tondu mundu ri uracagura ri twi Nairobi umothe tukiaria Nairobi ni tuonete thina ucio gukagea kiundu gutire mundu wa guka nake mheshimiwa uga uhoro wa Nyeri ni tuonete na ti umwe tukona rita ringi in leadership utongoria ri tukiaria ha privately ni mention ni jugire shukuru ria ndathire uhoro ucio wa succession planning we fata muno tondu ungiaga kurora wega tukwaragia uhoro wa foundation na kugatirire mutongorio mwere aheaga uria ungi agathie na mbere hari atigire na igakorwo seamless ungiaga gwiciria uhoro wa mundu uyu muracagura ri na nikio metagwo running mate ati mutiagio kumurora na ria tugaga vice ri tugicenjia deputy andu mationaga ogwo muno ireciria ni ati mutige gwiciria mundu ni assistant ati mundu ni vice ati ethi mundu uyu no atongorie tore onge in fact wathugite atiriri riria atari ho kana tweke incapacity kana incapacitated kana wathugite uyu ngiri no heo utongorio ucio so andu ni magirirwo ogwo muheshimiwa kugaga atiriri tukethuria tukayoria atiriri mundu uyu aracagurwo na ni wega ogwo marauga ati mundu ni akunid ku declare muheshimiwa nauga the strategy iria cikoragwo ho ati mundu ake position andu kadhaa na kwe uria irathako but now mheshimiwa Kibaki ni ari na maundu mari at the core of his leadership wabere etagwo national interest wakere ni national security interest and there's a difference between those two national interest and national security interest taru agethie amisom agethie Somalia ri ararora both the national interest ya kwigitira na the national security interest ya threat ria twinayo na kwigitira guku ri na kurora threat ati Kenya noyo guku Africa takoretwo na mathina ati mutongorio umwe auma uyu ngidarora agathie exile urio waingirari urio urari kudarora ati na President Kibaki ni athire a step further go protect ati andu makiuga ni maingirire ni toiguaga uhoro wa reciprocal kana revenge ati maingira ogwo rimuga riu uyu aturaga tweka ni tweke undu turaga tweka ni tweke undu muna augire ehe na age protect that office of the president ati Kenya itete atongoria ao muno ati uria wambiriirie na uria wacokire no cio riu turateo mothe na uria wikuo na uria uguka matihutagio that is a national interest it is also a national security interest tondu acio mathie kuria athie extra nio mabagia guthogotha bururi tondu ni aracambithio ni aretwo maundu ni arerwo ni kuhingwo uyu ni arenda ku revenge na mafururi maingi ma Africa thank you
Thank you. Nekarehe thina muno tariu US riu mena thina ucio munene muno. Ati kurakinya handu ati mutongoria uri urauma aratuika ni urarehe ku. Kenya tutire maundu macio. So the strategy ya kuona mbere kuga mundu uri uracagura na uria mekurana nake ri na tohoro wa utongoria uguo muheshimiwa ekugaga tungirora maundu mothe ma bururi twambie kuona mbere uria President Kibaki ekaga na riu President Uhuru in fact hakiri ciao ni imwe ati andu no manegene mauge maundu maingi mbeca tutumirite no ciana ona ciana citu kuria bururi uyu gakorwo andu maririkana makauga na mutongoria ucio ri kwiki undu ekire na tungiambia gwiciria uguo ri tukuona mbere muno tondu Kenya ni bururi ni tutire twarwa bara ta mabururi na kio muheshimiwa kuga ni tweragwo but twina maundu maingi tungithoma na ndirambia kuona ni tukinyete the electorate riu githurano gigukorwo very interesting tondu mwananchi ni mundu riu ni athomete gisiasa. In fact Kenya riu gocia the average person ni ageo kuheo degree ya politics tondu andu ni mathomete muno na nioge tiga riu tu weakness tungi twina tuo tatu kuga mundu itu na keke ukatiga kuona the leader uo mheshimiwa kuga mundu uria ati the next Kibaki ekumako. Kenya ni twithomithetie muno na ndirona andu magikinya handu tucenjie to issue based politics. Tutige uhoro wa ciama, tutige uhoro wa umete ko waragia thiomi iriko andu moge atiriri niguo mwana wakwa na mwana wa mundu uria ungi na mwana wa mundu uria ungi matikana rwe mathome hamwe marutithanie wira na makurie bururi hamwe utonga wa bururi we hamwe ri ni maundu mariku twagio gwika. The national interest and the national security interest irauga atiriri ni twambie kurora atongoria based on kiria mundu agieka na issues iria aroka nacio na agenda yake kana iria twetaga manifesto tukauga atiriri tungi trust mutongoria uyu na President Kibaki ungirora wega muno ri aumire uguo ngugite auma Makerere agithie London School of Economics acoka athire Makerere gucokia agitweka assistant professor riria tirwo kanwo aigire utetire athire agituka member wa parliament kwetagwo Donholm constituency area riu wetagwo Makadara. That was his first one. Riu ukona atiriri akurire step by step ati mundu ria riu wisdom ria ari nayo agigatwika munene wa bururi uyu ari mundu genius na nitukwendwo riu tukurie uguo muheshimiwa kugaga atiri nawe ugithie haria kucagura mundu ri ta weciria atiriri mutongoria urio wekuo muthiri ni ndimuhete kahinda ni ndina cooperation ndimuhete ni ndiramu support adeithie na atuteithie ithuothe kana no ugwe kugaga ati ukiingira ni ubangeirwo kuma ni tukuni ndire twambie kuona mbere na that strategic mindset Kenya twi arathime muno twarathime tukwaragia horo ati riu tu exportaga ginya knowledge andu a Kenya na workforce. Yes, wathi America, wathi UK o kuri orethire no koraga Kenyans very senior. Ni ndaingire utongoria wa kambuni de miaka 20 kido. Gutiari mundu no mwe muiro. Twari andu 5,000 na 500. Group of company na ni private na ye US $1 billion company. Uria ndira report kuri we chairman ri ari miaka 50 na magimetereire ku join ni tukwendwo Kenya na riu President Uhuru ni rona ararora Africa wide turari horo wa Trans Africa Pan African to Sudan to the everywhere. Yes, na African Union tukatwika we are a pillar. Kenya omothe ikarete UN Security Council ati bare gethie gwekwo anything egwekwo ni tuvotaga na America na acio ange G7 the 15 permanent members of the Security Council Kenya evotaga nao. Nugia kwirire Kenya no ikare in the UN Security Council na ni tukwendwo ona tugitetaga maundu maingi andu matetaga ri ni turore maundu maria strategic marekwa infrastructure ya ekuo na to physical infrastructure afara economic infrastructure shukuru githomo giki tukwaragia iyo ni infrastructure ya hakiri turarora telecommunications infrastructure ati umothe andu aingi Kenya mararuta mawira nanja remotely na Zoom ugena thimo yake turore
maundu maingi marekwo ri miaka ta twendire Kenya gukorwo not just the top in Africa tugukorwo twi kunene na ni twambie gwiciria na muheshimiwa atuma ndicirie muno ati mundu akiuma MP uri ongi arahambia ungekogwo na kambuni yo ndengitura ni athira pio so that tumite transition na uri US mekire matigire guthurana othe hamwe makiuga atiriri turioyaga ge period kia miaka iri gicunje gia gatatu a third magathurwo mothe aya angi magatigwo bururi ugathie na mbere na utongoria hindi yo engi the other third magathurwo hindi yo engi aya magathurwo koguo utongoria ni urathie na mbere hatire lapse yes bururi uramba gutithia yes riu guku ri tukinyete handu ati every 5 years ni turekwo reboot no reboot yo ri mutongoria tumade cirie kindu itari ndecirie ati mundu o nyamuira approveto project maundu arekite ucio ngia kwambiriria from zero as a matter of policy, as a matter of politics, as a matter of leadership ni tukwenda twicirie atiriri tugukuria bururi na President Kibaki akuririe bururi uyu in a very short time na ke President Uhuru na andu aria matari na strategic mind mationaga uria areka twathie kundu kunene muno na mheshimiwa auga uhoro wa gukiririria ati no ungekira akirumo no ugo andu mauga ati President Kibaki daragia no kuria thutha are very action oriented atindaga Harambee House muthenya hwaini agathie State House no hararuta wira document ati aheagwo briefcase ngima na gutire kindu atari thoma ni tukwendwa as Kenyans twambie gwiciria na githungu etagwo atiriri in the interest of self preservation heka undu waria ati self national interest national security interest dadiko raw media uguo ri 2005 miaka 17 uguo mithiru muthuri uria wanyitire guoko ria mbere pio na agituika murata wako na agikinya handu akija nie riu ndithoguo ni muthuri ugwitwo Gigi Kariuki na ni akiheaga uhoro muingi akaja nginya ria ri thirikari ni ya Moi. One of the things that asokire kujira ni riria mheshimiwa Mwai Kibaki the late atukire president akijira he athuri aiganona na Gigi athekaga agatheka acoka kaja no ria na ndukamurora no ria uria mena athuri angiriri megwika uguo magathie kwe Mwai Kibaki riria atuika president makamwira he mucie wina cabinet mucie ucio ti wa mundu kiumbe mucio no athirikari ruturenda wire uria aumbe yes na ndagakuyo na kindo icio ni cia thirikari achana mheshimiwa Kibaki akimurora akimera ni mwekaga muno ni kunjira ningamuhe anja rucio yes immediately akihurira Minister of Land yes na akihurira Jenga Karume akimero kai akimedenda gugituko muthe mukomo njirite mugunda ni kasigana yes na tugwikatia ume moko-ini ma thirikari ugia na title yes ugituka muthenya ucio kwa ina title ya mugunda ucio ne kinengerwo Rais Moi yes national interest ya nyitana na national security interest yes haha tukirwa meciria ma muthuri ati andu aingi meciragia no guka guturihiria no kuhura mundu kivoko kia miaka 24 tutuire guku tukimaga maturuvare na gutama na kurenga nyeki kaundu kau ni kaundu ga bata muno because andu matimenyaga umuthi ona ndigite kia bunge ndigituika ndoima wira uria urutaga ni kunuma mundu uria waingira wira uria urutaga ni kunuma na kuga maundu maria ndekire na kugeria kunjethera kunyambira bara na maundu ta macio ngwire nani ndigetikira kuma ugutura hau ndirwaga hakwitũragane yes ndikoime hau president area President Kibaki as formire na kwira andu matigane na Moi na President Moi was powerful because agikohe mundu andu mangiugire athia gethu na ti andu othe by the way you know it is particular parts of the country hey muthuyu ni atuhinyiriri muno kwari na andu metereire ukingiro uguo
tumukorwo tukimenya haha oho ria mundu uyu oho na atunyo ndu ciake ciothe cinengerwa thini that's no agiform president na akionania ati mutiri muthamaki ugetigira kuinuka ko kahinda gaku gakinya nduri na guoya president Uhuru muthira na guoya kuinuka ni aramenya kana nuka ni hinya muno guthi kumugira agikorwo tiagirire moire uti mundu ngingira na kukigia conversation ati ugeje gwiciria ni gukinyira uri roimire ukaririkanio my friend onaye ni urainuka ni na nikio ndarora mabũrũri ta South Africa na maria mangikora tukati mundu oima ni aje gutengerio taru ni wathirikano ya South Africa gwathire ya manyitire Jacob Zuma it was a complete disaster adu bũrũri ugithukania biũ the recovery ya maundu macio monekire muthenya ucio andu kumira fara gucina tauni gucina ngari kurwa supermarkets that the message yaumire kinya naja andu marikorwo marorete South Africa makamenya bũrũri uyu ri ona wakorwo ni developed ayoga no matigeire itheruka ithu ni turanagia ithu turi agima siasa no tucenjie mundu ona arutwo ni mundu maruaga nake na kwikirwo mundu uyu atarendaga na bũrũri thithi na mbere it was a powerful message. That is how it is a matter of not just national interest, it's a matter of national security interest. Na handu hau ni handu hafata muno ni undu atongoria ari othe turi roraga tharu umuthi ni njiraga andu ngiariria andu nyirire mega kindi mwire tugicagura na githoro giki turathi gucagura na giki wiyurie kana mundu ria wacagura no umubange kana niwe ungigubanga no umwenderie guoya kana ungikwenderie guoya because gutiri kindu kiuru ta kunengera mundu ruhiu rwa bururi na mbeca cia bururi riu ni gutwikaga by the transition ya presidency utikiru gitu kwa ndugika twamunengera ruhiu rwa bururi atwamunengera mbeca cia bururi wiyurie ukinengera mundu ucio ruhiu rwa bururi ri uyu mundu ruhiu rwa ungirugama rucio umurume agigwika tena ruhiu na tuntuonetio anini njokagiria ngatho President Kenyatta ni ndagiko he kindu ni arathomithirie ni mwene ta ngujiri undu ekegwira gikoni ngora na ruhiu Mike ogama society kuri na ndugu kumagiethe tumakaga andu murakinya kona na andu aya ni munjakire muno munjakagia ngoroba no hatuthomithirie wanengerwo office we as an individual aba we eherie mundu urakuruma we ta individual as long as daragira office yaku giteo no akwagire giteo we ta individual no atue we waciarirwo kuna wathomeire kuna issue ni personal and those ones do gitumira office yaku kwereria right all is a personal issue how no in fact hede atwitite irumi na juko ni mathaga ma utongoria you need to get used to it ni mega ya utongoria ati watu kama utongoria itikira ni ukurumwo ni ugushukwo ungiona mundu taetikira kurumwo kana gushukwo ucutigana nake ndugetikira atongorie ni ndu utongoria wake no uri nyamaria andu na uri nyamaria raia na hau ni ho another lesson turathoma because yajirie na President Kibaki he was the first person akiamba kionania tutikuruma moi tutikumuruma tutikumukinyira tutikumutunya kindu autire wira na hinya uria oi na ugi uria oi riu ithi uria tugwika na ithu tutumire hinya na ugi uria tui reke andu makompeage handu hakuga ati nyu wira uria mwarutire ni ukinya ndu mundu murakinyira ri miaka 24 aina andu thirikari ena andu micii mugeje kumukinyira andu acio ake ni bara na nikio njiraga andu taru ateti nikio twira twimenyerere muno umuthi agiko mai kwi mucagure njoke kwaku nyaji gukuruma tameno gukuma bara ona ko tigwanaga twimenyerere muno ndugatuke ni ukurugama uthie Nyeri town waje kuruma ngujiri andu acio maje gukuhura kana gukugiriria tigutumo matumo ni ngujiri marakuria atire ni twacagurire na ko ni muru ni witu reke tweterere miaka 5 ithie tumurute no ndugiuka kunuha decision itu ya gucagura mundu uyu mundu wothe wana cagurwo akoragwo na andu President Moi had people President Kibaki ari na andu President Uhuru na andu onorio guka akona andu ake na andu kuri na andu muthi nini ndicushu koragwo handu utaga wira ni wakanu kinyo muthi yurage kia nari oima kanu kinyo muthi ororia cia kanu hau
mugirwa bara ya mwili so no nginyo kamuhe giteo kiu gya gutukia ku understand ati o hadu na kinya tukirutote tio turaruta tukaririkanaga wathi kwaria handu ri ririkana andu acio rariria ri hena andu a mwena uyu na nikio ndakinyira handu ngiuria ona makanitha twimenyerere muno tutika take positions cia siasa nundu andu aya muka kanitha matiukaga ni undu woteti hau he ukona mundu wangania weta mutungatiri wa take position atakanitha hena andu hau wa wate kana watu magie na uhinga riu na uria muka kanitha magathike riu maje gukora na lens ya no wewe wa mwena fulani ona ukihujia maje kuhujia kihujio gikoni kindu fulani muka ni ngani uratema so we have to be careful and that's why even the national interest and national security interest applies to all of us at your level Mike woku inoro haha show no winayo hena national interest ya show ino na hena national security interest ya show ino panona show mudu agoka andu mararumana makarumana agikoni wetikira marumane umesho yo yaku hena kaudu hena igesha riagia hena kaudu ugiuka utake position ino ya igesha ni national security ya show yaku ngiuka tutuke turareka juke hure uteti wa mwena wakwa iwe ni national interest ya show yaku and we need to devolve it all the way to the home wakumushina nikyo ni njiraga andu gwitu gicagi ndimera nikigwira wathi wikia kura ikia na kwiyenda we uru ni wira wa he na ni wira uyu wa he ri ndathie na ni ndeithike giteithika ri we nawe wa he kura ri wateithika atia ndugatuike ati ni heke tuteithie ngania ati uyu ni brother yakwa asha ucio ni ateithika and anybody who has been a member of parliament mudu mugi maisha make matiga shokore mahana mbere kana wa serve term imwe kana igiri kana ithatu your life has changed ugishinje maisha ma mudu ucio ri wa muhe instruments cia guku affect we agwikate nacio nigetha mukirikia ri ukirikia kumuhe wira ri ni uramenya nani umenye ura tukuga uria Kibaki ekaga Kibaki arugama akauga President Kibaki arugama akauga dio manegenaga ni undu matina mbeca cia kuigana bongerero matina ngari ni maheo Land Rover ajoka kameta ndamuhedu ya murendaga una nijue muti aruta wira so the same thing applies no ginya to akro na accountability structure again something to learn kuma mugathe Kibaki there must be an accountability structure dakuhe kina there's a responsibility yokana kiria dakuhe wahe mudu utongoria there's a responsibility yokana utongoria ucio as we celebrate President Kibaki ugu ni mutu no tukiuria we need jiraga nduthiaga macakaya na mathiko guthoma because mudu ucio thiete ni athire oka kurora and you know politicians we go to a lot of funerals a lot of funerals na nie o macakaya kana mathiko dathi nyumaga na githomo he kunduthia gukona na mundu ndahetwo gitio ituna riri he kunduthia gukora andu marumiririo the mahinga biashara ti mundu ni arethikite na twiragwo mundu akagirwo na mitire akwatuite riu tugithi kurora President Kibaki umuthi ona ndure mamurumaga andu aria mahuranaga uteti wake andu mamwitaga jenu kiguoya uti mundu raria ciake umuthi because ultimately warora maisha make when you do the comprehensive analysis of his life he made an impact gutari mundu ura argue nayo andu mahuraga farafara yake ya Thika Road makiuga ni mbeca cirateo umuthi ni makorwo mari andu ambere na giko Thika Road yakinyire keno umuthi ndingi akinya marwa right akikorwo tiathire Somali for example umuthi rutigire haria turi I doubt very much tugikarire UN Security Council akorwo tiathire Somali haria twathire akikorwo tutiakorirwo na free education tutingira export adoja ina tukaririkanaga bururi wa Kenya nduri ido shiruguru athi he mundu augire the difference about Kenya with a lot of other countries in Africa other African economies are extractive mena maguta mena diamonds mena gold mena ithu tutire na tukwenda tukiraga tutari by the road tugikagia andu ni ma kwenda tukere ura turi nigetha kiria twina kiori sorry girikia kiria twina kiori what we have as a country ni hakiri cia that is what we produce na how niho President Kibaki amenyire we produce brains, we produce intelligence, we produce an educated labor force to produce eyo guku na naja people will always talk about Kenyans dakemwe ndenda tuwe kimenyithia kia wonjoria na arua tugicokereria no tukwandiria shughuli cingi nyingi acokire guka ni urigwa
neugire haria twakinya twaje kuoya mundu kuma university guthi na iguru tukamoya me police cadets ati magoka maigirite matuikite inspectors of police ni uricoka nyingi undu tari woneka bururi uyu akaigira jeshi akagetha akauga rehe no riri mundu gwitwo President Uhuru aigira jeshi agetha ingi ukaigwo ni kwagya githina kingi andu maroria araingira jeshi diki no yaroya kuma haria atigeirwo ni predecessor wake akimuonia ati no ingire kuria na ugethe meciria mega riri ario ya General Ali amutwe police commissioner macio ni tuko tukereria kaida tari kunene tuikirie coke kaida tari kunene. Like every mom, you want the best for your child. Happy birthday. You feed her mind and nurture her body. And you understand there are times you have to let her pick herself up when she falls. You make sure she knows the joy of sharing happy moments with family. And when everything comes together, you above all others will share the taste of success with her. Blue Band. Taste